TV tuna mheshimiwa Njenga wa Mungai ari mubunge wa kuria Moro na turarwa maundu matiganite utukiririkanaga president wa kere wa bururi mutigaire Daniel Toroitich arap Moi. Peter Mwaura kuma Kelgate Secondary in 1992 arajira kama ugeithiria mheshimiwa wakwa hindi yo. Congratulations, riu jikaraga Mwea. Njenga wa Mungai niwe wari mheshimiwa wakwa githoma. I admire the intellect of Honorable Njenga wa Mungai. Kindly invite him maita maige ona thutha wa mathiko ma Moi oke atuhe uhoro wa Rift Valley. Ni John N. Gitao ari kundu gugwitwo Wangige Kiambu arauga uri uracira ni uracira wega. Ati Kamau miaka yothe Moi ndari ati ara kanitha na ndari atwara siasa kanitha-ini. Moi angiratwire kwaria siasa aroimaga nja ya kanitha niho araragiria siasa no ti kuria kanitha-ini thiini. Rift Valley bara ciakuo tondu anakeigua ni ta migunda ikoragwo ikirehe thina kungikwa atia kwa mawoni maku na uge waku wa miaka yothe uri utongoria-ini ciithiria kaimana na andu aria matuire bara matauni macoke migunda-ini yao. Kiria ngwenda kuga na njuge orori gikana cokia kiuria kiu ndirahoya ruriri rwitu mwinyitie micibi muhoere Moi na muhoere family yake mureke tugie na uhoro ucio wa kuigua ati turacakaya nao na twi hamwe nao ni undu wa kurikana muthuri ucio njuge atiriri bara cia Rift Valley ri tondu ni ikwario na nituguciaria ri ciumaga kindu gitagwo migunda na njokie handu hangi ciumaga undu witagwo historical injustice. Aberugamire hau tu hanini mheshimiwa tondu ithuĩ na tĩri twĩ ndũgũ migunda ĩno nĩ kũheo andũ maheirwo kana nĩ kũgũra andũ magũrire? Migunda ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩaheanirwo nĩ Mũthee Kenyatta no ngoro kwĩ mũndũ njũĩ warĩ mũũgĩ na waciarĩtwo mũũgĩ na warĩ kĩoneki nĩ mũthuri ũcio wetagwo Kenyatta. Kenyatta ni angioigire ndekora guthie detain atianirie bururi na yone kanyamu ga kuriaga no ni athire tondu ari ona kioneki uguo migunda ni kugura uguo migunda Kenyatta oigire hakuna cha bure de kamwana kanene hindi yo na baba niguo maguraga migunda magatonya to society wa ciringi 20 kinya makagura migunda ya gwitu gutiri mundu waheirwo oro no mwe ona settlement scheme na ni ronio na ira uhurathi araheana title deed ya PRV ndari MP hindi yo migunda yo andu aitu ni kugura magurire na ni mari hite atikire yato na thina ugiukaga niki thina ukaga tondu ariri na kegwira wa Kang'ethe tondu kuri andu moigaga migunda yo magirirwo ni macokerio ni athungu tuhu yari yao na ngwire undu mwe wa Kang'ethe umuthi andu matari mamenya migunda yo ndiari yao ona umuthi guo ndakwira tondu bao irani no ciothe industry irakwa ya timber industry tondu irakuire iroragithirio ni andu matamba gwici horo wa bururi tondu wariri akorwo migunda yo yari yao ri keturanie ciuria itura ria mundu ritwika itura tondu ona ritwa ria itura riu ni ria ruriri rwao na Ikuru ti ruriri rwao ni ruriri rwa Kabi kiugo na Ikuru ni rio Kabi Naivasha ti ruriri rwao ni rio Kabi rũĩ rwa Rongai na ni rũĩ runene muno ti rũrĩrĩ rwao ni Gĩũkabi rũĩ rwa Ndarugu ti rũrĩrĩ rwao na ni Njoro na Njoro no Gĩũkabi Moro niki Moro ni Gĩũkabi Londia ni Gĩũkabi Uasin Gishu ni Gĩũkabi bũrũri ũcio ndwarĩ wao ona tondu andu mathirĩra guo magĩtunywo no kĩrũĩrwo undu mutina tukiuga haha ati historical injustice hiki ni kwikwo bururi atongoria ni mokire na iguru moige atiriri kiria kiega ni taihwa riria ritemagwo muigwo karutanio na mahira uhoro cio gathira nakio kirikanio ikoiga atiriri when truth shall be known that's when you shall be aya ndenda turekie aya ino ni migunda aya ni Agikuyu aya ni Kalenjin wauga atiriri wakinya ithurano andu akalenjini mena mundu wao andu Agikuyu mari na mundu wao o mundu akienda wao nigetha amugitire andu aya eri gutiri ureherera uri ungi uti urathama Kenya thayo wa gutura kwa imako thayo wa gutura bururi wa Kenya ri nduri handu hangi ukoima ukoima kwi a good political goodwill muthamaki uri ugakorwo kuo athikire gatiba na watho wa bururi ucio
nigetha wahitiria gwikwo uria watho uroiga upenalizwo no punishwo uria watho uroiga kuria tiri tariu Mheshimiwa Njenga uyu ni Mugikuyu no ni Mukalenjin ni mera na iria anga ni tugagu support utu support riu tugagu support hende no engi na ndiregwa ta kuri na guoya ucio Rift Valley wa ate thiri wari uri huanga maundu maingi ma muthemba ucio wega ni atia ni tondu muthe wa Kang'ethe njugire ndirenda kwaria siasa muno tondu muthenya wa kuririkana muthuri munata wakwa gwitwo Moi na ni kurikia tura ke ngwire na he maundu meri ita ndakwira maria ndonire Moi ekire manene muno bururi uyu ndirenda gukwira atiri wa Kang'ethe ona mutumia ni ahikagio na makorwo mehitanire muthuri wake tutigatigana no miaka 3 igithia magatigana tondu wa itumi cingioneka either muthuri no wari na mahitia mutumia arimo ni gukiririria kana mutumia no wari na mahitia muthuri arimo ni gukiririria ke ngwire wa Kang'ethe uteti ni ndugu iria iragwo ti ya gutura na ti ya murumbo uteti ni tunyitane umuthi ni undu wa interest ciakwa uteti ni tunyitane na uria ungi umuthi ni undu wa interest ciake cia muingi gicoka gukari mamba kwamba kurwa interest ciao we otiga president ni nduike munyinyi waku ati ya nikio ndugu yo yaragwa ya murumbo ni ndugu ngindiriku na yu njoke ngwire yo wa Kang'ethe ni uhoro ucio nguga taria maroiga hati thire wariho haya githe diari omugimani na githe dikoro ndi mutongoria itura riu ni gutie kwirwo thiri wari ko no tariku tegio maundu mau mangi mere na ihenya twina ndaika igire maundu macio mangi mere gwenda gukwira wa Kang'ethe ni muthenya na ndari murenge kiara giki giakwa ngirwo ni muma ndaheanaga na thakame ya kiara giki giakwa gwathirwo delegation kwa Moi ni andu aingi muno tutongoretio ni Shotara na ngirwo ndigakinye ku ndoirwo ni mundu wa taxi na Ikuru mwanake ni muthuri wa kanitha wa Full Gospel na ndi Moi na ngiari uguo ni araigua na ni ekwirwo ni ari angi niwe wandwarire kwa Moi ahithite taxi ni yake na twakinya kihingo-ini thigari cia Moi Ngai ni munene nicio ciagiririe anake a youth ya Kano mangucanirie magoti digatonye ku na DMP makanyi magitio no thigari cia Moi cia kiigo ikiuga guku tinywe muga ni ithu tugaga Mheshimiwa ingia na ndakinya mundu umwe muthigari wa Moi andwarie kinya kwa Moi nyumba thini andi athire guikara haria nja acotara mari Moi agorie ku thini na nikuo twaririe nake na akinjohera no ima haria njoigire ati andu ana Ikuru nataka kuonya nyinyi Chotara sikia nataka kuonya nyinyi hii siasa yenu imekuwa too much ya uongo tupu tu mimi nitasema kisha Jenga Mungai ataongea nyuma yangu mumeona rais akiongea kuna mwingine anaongea nyuma Jenga Mungai tu anaongea nyuma leo niguo nderirwo njukire njarie na ngiuga twahoyaga twatwire twahoyaga na kana gakwa getagwo Njeri na ni uhoro wa ma tondu ndari na ruo wake na giki na akiona yaregetwo ni macini na giatuika kiarutagwo thakame ehe andu muma Moi agikana ni undu ucio na angihorerwo ni ndeto haya wakeri uria Moi ekire munene muno thiini wa bururi uyu Moi atigire wira ariona hinya wa thigari wa mbia wa umundu ariona hinya wa mwiri na Moi agitikira kweherera giti na andu aingi muno bururi-ini matiga kuhenia ria twari agima hindi iyo tuoe Moi ndagitikira kurengera Kibaki giti no ne anire na thayu no Kibaki ne Moi ne ani giti kiu na thayu two in one piece na tutire two in one piece agituhulda in one piece gutire mucio no githi wewe kuma ria wahikanie ndwaga tuthubara tukoragwo aku mucie tubara nitukoretwo twingi muno no gukura turakuria bururi uguo ndu ucio wa Moi kuneana bururi uguo aneanire ono mundi andu a Kenya forget about whatever happened let's forgive one another tuhanire mehia macio mothe mekike no turirikane baba wa tutiga twina mucie mundu gwitwo Kabucho aranjira ngugeithie we mutongoria wa ma wari murata wa baba wao ni mundu uretwo Kabucho ajira kama ugeithie Mheshimiwa Njenga wa Mungai ni mutongoria wa ma wa muico Mheshimiwa kwa ndagika imwe tu kai ni twaigua ati athuri ni mathie Sugoi kuma Rift Valley kuma na Ikuru aria maragia rugeno ito turaria nawe ni mwayo ni mathio o kundu gwetwo Sugoi kwa Deputy President William Ruto kaiwe utathire kana ni wathire ni kumenya tutamenyire wale delegation ni ya Sugoi mwaka gethe ni ndiathire
na ndietĩtwo ĩ na tikuga ndingĩagĩthire ingĩagĩtio no korwo ningĩagĩtuire cira njue kana nĩngũthiĩ kana ndigũthiĩ ĩ na tondũ ũmũthĩ nĩ tugire ti mũthenya wa gũcira macio mothe mekagwo na icera rĩu rĩ ndũngĩgiria mũndũ gũthiĩ gũcerera mũrata wake no ndũngiuga nĩ rũrĩrĩ rwanyu ũgũtongoretie mũgĩthiĩ gũcerera mũrata waku tondũ gwatirĩ rũrĩrĩ rwatũnganire rũkiuga nĩwe tũthurĩte ũtongoria andũ aitũ reke tuge acio mathire gũcerera mũrata wao marĩa amekire ta arata ake gũcera Sugoi nĩ gũcerwo nĩ andũ ũrĩa megũcota ona ũmũthĩ nguga ona twarĩkia kũhurũkia mũthema ũyũ andũ arĩa mekwenda gũthiĩ Sugoi magacere nĩ mathiĩ arĩa moĩ ũrĩa megwĩka nĩ mathiĩ no ndĩrenda gũkwĩra ũũ siasa cia kũgũra andũ na mbia cia mĩhuko nĩcio itũmaga andũ merwo tiga gũtuĩka mũmaraya ũhe mbia ũrĩa ũngĩ maraya maheagwo mbia arĩa angĩ kũiga ũrĩa ũngĩ ũrĩa kũiga ũrĩa ũngĩ ũndũ ũcio wa kũgũraga na kwendagia bũrũri na mbia rekei tũũrekie piũ twambe tũcoke makanitha-inĩ ongorwo ũrĩa muga mũrĩ 80% akristiano a Kenya arĩa angĩ Muslims rekei tũthiĩ kanitha-inĩ tũgetie Ngai mũthamaki no mũthamaki wa mbia ndetigĩra Kenya hakuhĩ nĩguo nĩingiuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia na ti ũteti ndehire gũkũ tondũ nĩwaigua ndĩona kĩeha tondũ ona ndĩmũkuĩre Moi ararĩ mũrata wakwa na nĩ njũĩ ona andũ a Moro na andũ aingĩ nĩ maigua ũguo njuge o kiugo kĩmwe tu andũ aitũ nĩ marore mwanake ũyũ ũretwo Uhuru ngima yumaga mũtu-inĩ ona gũtuĩka matiaciarirwo nĩ mũtumia ũmwe eri no Uhuru nĩ wa Njomo tondũ Uhuru aciarirwo nĩ Ngina na Njomo aciarirwo nĩ Wambui na no makorwo marĩ ona thakame o ĩrĩa yonete kũraihu mwanake ũyũ arona kũraihu mũno na ithe wa Kang'ethe ũrĩ njĩtahaga ngwĩre kĩoneki gĩakwa harĩ meciria ma Uhuru Uhuru nĩ wanyona nake tũkĩrĩa na tũkĩnyua ona ndũnyona ngĩthiĩ State House ona ndũrĩ wona akĩhe wĩra ndarĩ ahe wĩra niĩ na ti kwĩre mũingĩre ndĩ mũthuri mũgima ingĩhota gwĩka ũndũ no tondũ Ngai nĩahete ngeĩkĩra rĩ ndĩnabatara maũndũ macio mangĩ no nĩ ngwenda kũrora kĩoneki gĩake rĩ nĩ ũndũ wa ciana iria agatiga Kenya arĩkia gũthiĩ retire rĩ kĩhana atĩa thengio nĩ ũrĩ ũkatwaria icio sana reke twambe tũhurũkie mũthee thengio mũciĩ mwanja wa Mungai wacoka kũrĩa warubaga kũrĩa Moro kũrĩa Naikuru andũ nĩ mageithĩke thengio mũno ũcio wetagwo Njaga wa Mungai na he kiugo kĩgeni athomithia itaroĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ mũrumbo ndũgũ ya mũrumbo ĩyo na Benjamin Wangari ndigwĩciria nĩ aroĩ nĩ kuga atĩa nĩ ya tene na tene mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji mena Ngecũ wa Wambui ũrĩa wa Mandacũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa gũtiriha tabarĩra ya Inoro rũcinĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire na ngoro yakwa yothe nĩ mehemehe